Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane,
Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova,
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa ndahoya witikire kunjigwirira tha witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume witikire kunyamura witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa ugitiri ni thengio ni tondu wa uhotani ni thengio ni tondu wa umenyereri waku ritwa riaku rirotugira Ngai ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndakwambararia muno we Ngai wa iguru ndakwambararia muno we muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muro wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna Ngai wi mwagiriru gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we wi Ngai wi Ngai wi Ngai tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai to ni giaku niwe twamurire kigongona giki tuthererie kigongona gia Theophilus Church tondu ni giaku niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church igitigotukana na maundu mathi igitigotukana na biashara cia muhuro wa riwa igitigoikara uria kirindi kingienda kana kingiciria tugutongorio ni kiugo giaku tugutongorio ni utheru waku Ngai tugutongorio ni wihokeku waku tondu we niwe Ngai witu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini micemanio-ini magomano-ini ma njira cai uranyuo mai maranyuo ritwa riri rikiaririrwo haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus ndetia kwaga kuiganira kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riwa ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu ritwa ria Ngai witu rirotugira muno
Ritwa ria Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici. Na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametiria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ. Aya mataraigua ruo nĩ ũndũ. Aya mataramaka na matarainaina. Tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Tũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ. Hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora.
ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa mũgwanja, ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki.
mutumia ni atuike mutumia ngatha wira waku ni urugame nake matuike njamba ni tondu wa uhoti airetu magukenie na makugocithie roru ni rwaku mwathani wireithirie roru ruru wireithirie andu aya muriithi mwega ngaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airetu na ciana nyinyi ndamahitha haria matangikinyirika ni shaitani ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani we Mulungu mwene thayo we Mulungu mwene riri wigocithie Ngai wionanie Ngai kigongona kiama wionanie muriithi mwega wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai we utacenjagia no tagarurukaga Jesu muthamaki wa thamaki we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio niwe ndihokete niwe ngwambararia aria makwendete matikunyururagia ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni thengio ni tondu wario thurite no kamura ni thengio ni tondu wario tuite itugi ni thengio ni tondu wario twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira Ngai we Ngai utacenjagia we Ngai utacenjagia hitha ciana ici ithagu-ini riaku mwathani hitha ciana ici moko-ini maku Ngai hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai ni thengio Jesu kigongona kiama ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe kirinde gikiendaga na gitekwenda daimono ikiendaga na itekwenda ahoi mihianano makiendaga na matekwenda mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru athamaki athi aria megwateire thi tari wene thi maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki maririkanie we niwe mwene hinya maririkanie we niwe mwene uhoti ndu aria mari ngumo na aria mari igweta aria megwatagira ngumo cia thi mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Jesu ngumo yaku no ĩwe tathiraga ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe tathiraga ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe tathiraga Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro nĩkĩo ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witũ we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera Jehova tuhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hamwe na andũ ake Immanueli Ngai hinya witũ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ũhoti witũ Ngai ũhonokio witũ Ngai mwĩhoko witũ Ngai gĩkeno gitũ we Ngai thayũ witũ nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania wĩ Ngai wĩgocithagia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ
gutire ngai ingi tukuinamirira tiga we. Ngai icio ingi ciothe ti ngai. Ngai iria ciehokagwo nĩ thĩ ti ngai. No we nĩwe ngai ũrĩa we utacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, ngai ũtwaranaga na andũ ake, ngai ũhonanagia, ngai wĩkĩranaga hinya, ngai ũheanaga thayũ, ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka. Ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha. Ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka ciugo ciake nĩ ciotawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiaima tawa manyu mũrĩ na wendo
cio ciago toria thocitu twathikano turathimo twaga kugĩa na nganja watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndũimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024
ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku, ũkareka maigue maũndũ marĩa ũrenda maigue, ũkareka mataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda mataũkwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Waragia na cioneki na iroto kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Ũthĩnjĩri waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ruo nĩ tondũ waharũrũkirio gũkũ thĩ, nĩgetha ũkĩogiane na mũcukani na ũgĩtorania. Arĩa wathurire na arĩa watigĩire ũtungata ũyũ Mwathani no wamerire, na ũkĩmera wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani.
no nĩ kũrĩ ruo kũrĩ njũĩ ici ndĩani, tondũ ingĩ nĩ nyamũ cia magũrũ merĩ itari andũ arĩa mathiaga na magũrũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũrĩ wacenjia ona kana ũkagarũrũka, nĩ tondũ ndũrĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha ona gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ wokĩrĩria. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria roho mũũru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria mbara ciothe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na tondũ wĩtagwo Ngai ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩharĩirie gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũkũrekereria na wĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nĩ ngũwaria itegwĩtigĩra na nĩ ngũwaria nĩgetha mũndũ wa kũigua igue. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moharĩrĩirie nĩ nginya kĩngĩkinyanĩra na nĩ nginya ũngĩtigĩra nĩ kĩagacĩra. Watigĩrĩire Musa ona aciarwo hĩndĩ ya thĩna nĩ akũrire na akĩgimara. Watigĩrĩire ona aciarwo hĩndĩ ya gĩkuũ nĩ wamũhonokirie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Andũ aku matikuaga na hiũ cia njora ũtarekereirie. Andũ aku matiũragagwo nĩ maaĩ ũtarekereirie. Tondũ korwo Musa arĩ wa kũninwo nĩ maaĩ nĩ angĩaninĩirwo iria-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wamũhonokirie, nĩ tondũ we nĩwe wamũthurĩte na ũkamwamũra. Ũguo mathĩna marĩa tũngĩgerera thĩinĩ wamo na mbara iria tũngĩgerera thĩinĩ wacio itiĩgiria, tũrute wĩra ũrĩa wĩ waku na tumĩre tũkinye harĩa ũrenda. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita na moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ moĩ kũhurunja. Moko maku Jehova Jire nĩ moĩ kũharagania. Na maya moko no moĩ gũtira wega. Maya moko no moĩ gũcokanĩrĩria. Jehova mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngwenda gũteithio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ ngwenda gũtwarana na Roho waku Mũtheru. Tondũ thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete kiugo gĩaku. Thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete mũgambo waku. Nĩ tondũ nĩ thĩ ya kũrĩa na kũnyua. Paulo akĩaria na akiuga nĩ agĩtagĩrwo hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa maratũgĩtĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani no arĩa metanĩtio nawe, na no arĩa maratua nĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tondũ nĩo maingĩrĩte magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Nĩo magarũrũkĩte magatuĩka ta nyamũ ndĩani. No rĩĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Ndatheria meciria make ona ngoro yake. Ndatheria ngoro cia andũ aku na ndahoya kũhotanĩrwo kwa andũ aku. Nĩ kũrĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ magereire magongona-inĩ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ marutĩirwo magongona mĩciĩ yao nĩ athuri ao na angĩ nĩ atumia ao. Ona ciana nĩ igerithĩirio mwaki-inĩ. No Ngai wa igũrũ nĩ ngũkũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mathikĩrĩirie na arĩa maraigua na arĩa magereire maũndũ-inĩ macio, reke mamenye nĩ magongona ma Saitani marutĩirwo. Reke mamenye nĩ magongona ma ndaimono marutĩirwo. Reke mamenye nĩ magongona ma mahaki ma njino ma gũthĩnjĩra ndaimono marutĩirwo. No nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, tondũ andũ aya mangĩkũgarũrũkĩra ta ũrĩa Daudi arakũgarũrũkĩire. Nĩ tũrathomire mũthenya wa ira na tũraigua nĩ arahehenjekire ngoro-inĩ yake na arakaya mũno, aroiga nĩ kwĩhiĩhĩtie na nĩ ekĩte ũndũ wa ũrimũ na wa ũkĩĩgu. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, tondũ ndũnaga kũigua gũkaya na gũthaithana kwa Daudi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Andũ aya macoka njĩra-inĩ ciaku macokie. Ngai kĩgongona kĩa moka kũrĩ we mamũkĩre. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũhiũ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku. Reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite. Maga kũgarũrũka ũka nĩgetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ.
mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi yugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio, nĩwe gĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara, ũka nĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũka nĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya mogwati, ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya mogwati. Ngai kĩgongona kĩa ma ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku, na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ngĩarĩria thamaki, ona ngĩarĩria nene, ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩ twatinda wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya na warĩa marũgamĩte mwenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanaga, na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, na tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Karidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai, na ndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Karidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina, nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cia anake na cia airĩtu. Nĩ tondũ nĩ magongona methithi mararutwo, na nĩ magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61 mahinda marĩa aingĩrire hekalu rita rĩa mbere, akiuga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩ ũhoro ũrĩa mwega,
aria mohetwo ndimere ni mohorwo na aria manyariritwo ndimere ni manyamarũrĩtwo na agĩthiĩ na mbere akiuga nigetha amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai na akĩmera ũhoro wa mwaka wa Ngai kũmamenyithia andũ nĩ manaruta magongona ithenya-inĩ rĩa mũhu andũ nĩ manaruta magongona matiganĩte no rĩrĩa Afarisai na Asadukai maiguire ũhoro ũcio we akiuga na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu no akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhingia tiga Mesia nawe Mesia ũcio nĩwe ũrũgamĩte mbere yanyu ũyũ mũthikĩrĩirie akiuga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩake nigetha ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Afarisai makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria kwambũrũrũka andĩki marũa makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro tondũ moĩ no mabatiĩ gũkorwo makĩinamĩrĩrwo na makiumwo thutha no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ tondũ ona mageria kũmũnyita mamũikie kĩharũrũka-inĩ matiamũnyitire tondũ nĩeyĩtire Mesia na akiuga we nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kiugo nĩ maiguire na magĩkĩnyita ona manyarara ũrĩa warĩtie mũgambo wĩra wake nĩ arutire mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ wa Ngai gũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũigue ũnyite ũnyarare kana wende nĩ mũgambo wa Ngai ũigue no ũthikĩrĩrie wa ũnyarara thĩna wĩ gwaku mũciĩ ndũrĩ gwakwa niĩ gwakwa ndĩna thayũ wa ũnyarara harĩa ndĩ hena gĩkeno nĩ ndĩhokete Ngai nĩ tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũrũmĩrĩrwo no thikĩrĩrio na uguo ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ tondũ tũtingĩhota kwaria mũgambo ũyũ Ngai atatũhotithĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17 Jakubu akĩarĩria ariũ a ithe witũ arĩa matigĩtwo hamwe nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmera ũhoro ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ ũhoro ũyũ no rutani ũyũ mwĩnaguo ũheanĩirwo igũrũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhukia kana kũũnina ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtharia tondũ kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩhatĩrĩrio gĩtihatĩrĩrĩkaga nĩkĩonagĩra njĩra na nĩgĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ nĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ tũkĩmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake nigetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe akĩmũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi no Jesu ndaigana kũmũcokeria akĩmũria rĩngĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ no Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara aririkana nĩ mũthamaki no rĩo thitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno no akĩũria Jesu kaĩ ũtekwaria kaĩ ũtarĩ ndĩna hinya njuge wohorwo na ũrekio. Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya tondũ hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai neke ũrĩa Ngai arenda na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno na tũroiga Saitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli no kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo. Athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩinĩ no nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria no mũgambo wa mũthamaki umire nĩ woimire. Mũgambo wa mũthamaki aririe nĩ aririe akĩigua ngoro thĩinĩ ũndũ ũcio nĩ wamũhota na kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhota. Athiĩ gũtara andũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ arũgĩrĩire na nĩ ngwenda ũndirikanie nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩrĩ arũgĩrĩire tondũ mĩhĩrĩga ĩyo ndĩarĩ ya gũtarwo kana gũtarĩka. Ngai witũ aratũtwarithia wega
na turathie turathoma turaigua nginya kwi handu harakinyire Daudi aremenya na areta ukwo. Daudi amenya neta ukwo arakaira Ngai wa iguru, no Ngai uyu ndanaga kumuigua na ndanaga kumwitika. Ngai uyu ndanaga kumuigua na ndanaga kumuthikiriria. Daudi ndanaga kuona muraika wa Ngai, ndanaga kuona muraika wa Ngai arugamite gatagati-ini ga thi na iguru ena ruhiu rucomore njora. Muthenya wa muthenya ngwenda tumenye kana kuigua igongona ria Ngai kana igongona riria mundu gwitwo Daudi ararutire niri gutuma muraika uyu acokie ruhiu njora, kana igongona riria Daudi ararutire rirekire atia gatagati-ini gake na muraika na Ngai na mundu gwitwo Orinani Mujebuthi. Na ni maundu mariku igongona riri rirekire, na nikio turoigire ni tukwaria uhoro wa magongona na njira ya uriku kana na njira ria Ngai witu gututeithia nayo. Twahota gukorwo tugiciria ni njira ya uriku no tukorwo turarite muno, tondu mandiko moigaga riria mukeona muri andu ugi na muri andu kuri mugakorwo mikindu hatari maitho-ini ma Ngai. Uguo ni wega kwaria kiugo kia Ngai uria gitari na uria kihana. Uria ugikuwa we niguo ugikuwa, no uria ukumenya niwe ukumenya, uria ugutaukwo niwe ugutaukwo. Tondu magongona maya ni marituheire micii itu, magongona maya ni marituheire ng'ongo iria marutagirwo, tondu magongona marutagwo kuringana na ng'ongo. Mburi ici irutagwo kuringana na rugongo runa, na gerima nduhananaga niguo ndaigua Mugikuyu akiuga. Uguo gerima wakwa ni uria uhana tiguo gerima wa kuria kungi uhana, na tiguo wa gwitu githunguri uhana. Githunguri ni ndirutite mburi icio na ndikuruta. Uguo ni muguikara mwetangiriire ciakwa na itikuoneka thiini wa ritwa ria Jesu, na ni matua mega na marumu nduite makwariria uthamaki uyu, na ndi Mugikuyu to njitagwo John Githire wa Nding'uri kana Bishop John Githire wa Nding'uri. Uguo ciaritwo ni nduriri, njiaritwo ni Mugikuyu. Turakinyetie kiugo kia Ngai haria maundu ma matuko ma tene 19 niho turakinyetie. Ngwiciria ni ndakuhighlightira maundu mega uria Daudi athaithanire, uria mundu gwitwo Gadi atumirwo, na nginya riu turagikinya handu ni hakinya hindi ya mundu gwitwo Daudi oimagare athia karutire Jehova Ngai igongona, na athia karie uria Ngai arenda, na ageke uria Ngai arenda. Ngai amurathime. Na nindamuria kiuria munjokerie ni mihiriga iriku ino iri itatarirwo ni mundu gwitwo Joabu kuma riria merirwo ni muthamaki Daudi mathie magatarane, tondu erirwo athie agatarane na akirwo athie arute igongona, na akirwo athie arutie Birisiba akinyie nginya Dani, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. No ni tukumenya gitumi kiria giatumire Joabu arugirire muhiriga uyu mihiriga ino iri, na nigetha tumenye amirugirire niki, nari na hinda na jenda iriku. Ihinda no rigukinya no horo ucio no tukugweta, na ni wega mahinda maria turathoma ugathiaga ugikiraga star, nigetha riria turiuka ningi urutani-ini ungi tukiruta no horo wa Joabu tugathie thiini muno tukaigua wira uria arutire, tukahitukira handu ta tukoiga ni aregire gwika undu muna, na aregire gwika undu muna ni tondu wa undu uyu, nawe ugathie utaukitwo ni kiugo kia Ngai kahora kahora, na ndukana kigumire ni tondu kiugo kia Ngai ni Ngai. Na gutiri mundu ungiuhigirira uthamaki-ini uyu atohigiriirio ni Roho Mutheru. Gutiri mundu ungihota gukeria Ngai witu ataheanite akerie, na gutiri mundu ungihota kuhiga gukira Roho Mutheru wa Ngai. Gutiri mundu ungihota kurutana urutani atateithitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. So riu ni tukuingira kamera-ini ka 19, na nindiretikia ni ugutwarana hamwe na ithui nigetha uhoro ucio tuigue na tuunyite. Na kiumia giki tuguthoma maundu mahanite ta maringanite, tondu tugukorwo tukirutana uhoro wa magongona maria Ngai witu arenda tumenye uhoro wamo, nigetha tuohorwo cioho-ini iria ciana tuohorwo ikundo iria tuohetwo ni daimono, tondu ni kuri andu mokirite makohigirira maundu-ini makamenya ni muingihitie mbeca, ni muingihitie mburi, ni muingihitie ng'ombe, makamenya ni mekumuigira makumbi-ini mao. Ni ndiramenya ni kuri andu mekuhinga biacara ciao ni tondu wa magongona maria mararutwo. Ni kuri andu micii yao guthira ni tondu wa magongona maria mararutwo. Ni kuri andu mekwendia indo ciao, migunda yao na nyumba ciao ni tondu wa magongona maria marerwo marute. Ni kuri mahenagio uhoro-ini ati wa gukunurwo matuike ago. Gutire na thina kunurwo tuike mundu mugo, no nawe wambe urore mbeca iria uitangite na indo iria urutite, na icio murutaga ni ngiri magana na mamilioni ma mbeca. No kanitha-ini ndetia ngiri ni thina,
rukoragwo ari rugano kwago na araguri gugikunuranwo nikuo gutari thina gutwara ngiri magana tondu andu matire ruo na wira wa Jesu Kristo na andu matire ruo na kugurara kwa mbare ya Yusufu. Mandiko matwiraga ni kwamba guthoma mandiko macio nigetha unyite thiini wa Amosi 6 na gwiciria ni hohoro ucio ri thiini wa Amosi 6 wambe uthome nanie nigetha tucoke tuingire ibuku-ini riria. Mandiko moigaga atiriri na ni uguthikiriria mutino kai ni aria maikaraga mearaganitie kuu Sayuni ona aria maikaraga megangarite kirima-ini gia Samaria o acio mena igweta thiini wa ruriri ruu rwe mbere ya iria ingi o acio a mbari ya Isiraeli mangagira mwathani arogocwo ati mutino ni aria maraikara megangarite ta gutari thina mutino ni aria maraikara mearaganitie o kuu Sayuni no ni kuri na thina na ruriri ruru rwitu ni rurathime na ni rohegereire maundu-ini na ugi-ini wa gutunya na mbeca ni rohegereire maundu-ini ma gutunya andu indo ciao uguo ni mugutunywo biacara cianyu ni magongona maya ni mugutunywo indo cianyu ithire ni magongona maya na gwakinyanira ni ohitukiire hau no tugukiaria na thimu na tukimenya uria Ngai witu egututeithia. Mandiko makoiga atiriri tahitukai mukinye Karine mukeyonere kuo ningi mume kou muthie Hamathu itura riu inene thutha mucoke muikuruke mukinye Gathu kwa Afilisti aga inyue mukiri ega gukira mothamaki macio aga ndere ciamo ti ndaya gukira ndere cia kwanyu inyue ti inyue mwohugiriire na inyue ti inyue ega gukira andu aria Ngai athurite na akamura aga inyue mukiri ega aga matura macio muthurite makurutira magongona ma ni magirire gukira matura maya maretwo Hatharu aga magongona maya murathondeka marutwo ni magirire gukira matura maya maretwo Hamathu aga ni guthie muthiite Karine mukera andu umai mwionere nigetha tucokie njoi ici mukaro na twike maundu maria magirire njoi ici gucokia mukaro ni kuga atia na rikorwo kiugo kia Ngai no gietherwo njira rikio na rikorwo mugambo wa Ngai no wetherwo njira rikuo na gukorwo rui mukaro no rucokio kuria igongona-ini cia Ngai. Twina makanitha maingi muno maturigiceirie no makanitha macio athuri amwe ao ni merigirwo tondu ni mekorire maingirite magongona-ini macio ni mekorire metukanitie na magongona maya na magathie makeyaragania Sayuni na makoigao nio mehinya muno magathie matura ma Karine na Hamathu na matura maria mangi no ni tondu wa kurigwo na kwaga kumenya na wandu aya arutia magongona maya makaga ruo na kugurara kwa mbari ya Yusufu. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuri-ini ga 3 tarekera njoke hanini aga ndere cia mutinda gukira ndere cia kwanyu ndere ici cia kuria muthiaga ri agatinda gukira ndere cia kwanyu ndukithirie gwaku mucii no kithirie na Ngai waku utigane na maundu maria makurigiceirie o inyue mwituagira ati muthenya wa uru uraihiririe na mugatuma giciriro kia uhinya gikuhiririe ati mutumaga muthenya wa uru uraihiririe muhoyaga uraihiririe nigetha mukorwo mweka maundu ma gwikenia na mukorwo mweka maundu maria muciriire gwika no ni ngogoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu ni njui ni kuri andu eguthara na ni kuri andu ekunina tondu Ngai ni Ngai na ihinda ria kinya ria Ngai kunina na ni ekuninana ihinda ria kinya ria Ngai kuragana ni ekuragana na ndekuigua thithi ni tondu Ngai agiuka gucokia riri wake kigongona-ini bururi-ini wa Kenya ni egutheria na gutheria kwa Ngai ni mwaki na ufiriti gutheria kwa Ngai ni kiguo na ikuo itari gitigithirio andu ni meguthikananga na mbirira ni ikuihura andu ni meguthikananga na mocarĩ ni ikuihura simba ni ikuiganĩrĩrwo hiva na hiva tondu rũrĩrĩ rwitũ ni rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ no ihoi wa mĩhianano ni wagacĩrire muno no gĩtongia andũ muno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra ni tondu wohoi wa mĩhianano na uitangi wa thakame Ngai witũ aromuruta thĩinĩ wacio ni tondu Ngai witũ ni mwĩhokeku. Mandĩko makoiga atiriri ati ni inyue aria mukomagira ni inyue aria makomagira marĩ magemie na mĩguongo magetamburukagia gĩtanda-inĩ ciao magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa mukagũra matanda ma goro mũno macuka mukagura maramacithania na gĩtanda
mukegangara kou tondu muonete turi mutwa kumurutira magongona ma mburi na ma ng'ombe mukaria isau ciumite icego-ini mukaria mburi ciumite icego-ini no Ngai uyu ni aroka uguo mundu wena matu ma kuigua ni aigue na mundu ukorete hatikaine ya kuruta magongona maya ni abatie ni gwithara tondu ethara oke mugambo-ini wa Ngai na oke kiugo-ini kia Ngai witu ni ekumuthana na ni ekumuhonokia o toguo arahonokirie mundu witwo Daudi ati mariri manyu maria mukomagera magemetio na miguongo no nigetha uriri uyu ugemio na miguongo nigetha uriri ugwirwo macuka ma goro ririkana ni mundu wa ni muthuri wa mundu uhenetie ukamwira thia kurehere ndegwa ya 500,000 ukamwira thia kurehere ndegwa ya milioni nigetha atigie hanini akunurwo atuike mundu mugoka na muraguri gutiramakania iyo miguongo Ngai ni aroka kumiunanga itanda icio Ngai ni aroka guciharagania kwe ndimukugeria kuria no winja nyume no hinya wa Ngai wa iguru ni ukuonekana no torania wa Ngai witu ni ukuonekana ati magetamburukagia itanda-ini ciao magakiriaga tugondu tumite roru-ini ona isau ciumite icego-ini gwiciria hau ni wanyita wakorwo wina gicau neanite wakorwo wina maundu wikite we ni ugukimenya no kerwo atiriri tathikirie kamweri ga gatano niho ngwendaga tukinye o aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya nyimbo iria andu aya mainaga ni nyimbo ciithithi ni nyimbo cia urathoni urutani uria ukoragwo kuo ni urutani uhana wa iheti uria Jesu Kristo awigire mutigathikagiririe ng'ano cia iheti uria kiugo kia Ngai kiregete ciugo cia urathoni uguo andu aya kiugo kia Ngai kiroiga atiriri nyimbo iria mainaga ni nyimbo cia mwitwiro ti nyimbo cia ibuku-ini ria Ngai ni nyimbo cia mwitwiro nyimbo cia secular nyimbo cia maundu matiganite na maundu methithi muno na andu aya makaina nyimbo icio Ngai witu arotuteithia muno na ikoragwo cia kunyihia muthenya metereire andu marehe ng'ombe ciume icego-ini metereire andu marehe mburi ciume icego-ini metereire isau na metereire magongona manyu kuri makageria gwetha ciringi kwao micii maciage waririkana mbeca iria warutire waririkana magongona maria warutire ukaigua to ngiuraga Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega ati aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya makiinagia inanda cia mugeto na magetumithiria inanda cia kuinaga nacio ta Daudi uguo tia Daudi ni inanda maretumithiria cia kuinaga nacio ta Daudi na makoiga rwimbo ruru ni rwa gutoria rwimbo ruru ni rwa rugoci ona ithuĩ tugocaga Ngai ati ni riu ndati ku introduce koiga ndi muthuri mu Kristiano ndi muthuri mugikuyu mu Kristiano nie ndi mu Kristiano ndigutukania culture na ndikubatara kwenderio ari akwa niwe ni nie ngwiyenderia ndikubatara gutarirwo ciana ciakwa niwe cia ihi reke ndiciitarire tondu kiugo kia Ngai gitiremetwo na uge wa Ngai witu uri iguru ritu maundu-ini mothe maandiko magathii makoiga atiriri ati mainaga nyimbo icio ngwiciria ni wakinyita ta Daudi makoiga atiriri tathikiriria haria ngwendaga aria manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta mega muno no riri matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ona thoni matire na matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu arotuteithia na arotwika maundu mega muno na Ngai witu arotuhotanira na arotwika maundu mega ngwiciria riu turorete kuingira maandiko-ini maria twi thiini wamo thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 haria kamũra-ini ka 19 iyo Amosi yuma o ya kuhitukira nigetha kiugo kiu gikirwo hinya tondu maandiko ni maingi maria makiaritie maundu macio nake Daudi agicoka akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova mundu witwo muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova ati nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi one muthamaki akiwathikira nake Daudi akiambata o ta uguo Gadi oigite
thiini wa ritwa ria Jehova akiambata no turatigireire Daudi ni ehaririria muno na ni ehariririo muno uhoro wa kurutira Jehova Ngai igongona magongona maria marutagirwo Ngai magongona maria marutagirwo Jesu Kristo gutire igongona rikirite igongona ria thakame gutire igongona rikirite ta igongona ria kurutira kigongona-ini kia Ngai na ta igongona rirutagirwo makanitha-ini magongona maitu nitubatie ni kumataukwo nigetha akorwo ni kanitha-ini andu matue magongona ma kanitha-ini maamue magongona ma kanitha-ini oko ni magongona ma mutitu andu maamue magongona ma mutitu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi mundu gwitwo Muthamaki Daudi agikiambata tondu ni athikiriirie kanua ka mundu wa Ngai wetagwo Gadi akiambata agithie akihaririria muno uhoro wa kuruta igongona na agithikiriria Gadi na matu make meri na agiathikira Gadi ni tondu Gadi aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai muthinjiri Ngai wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aragia arugamirire arugamite ithenya-ini ria Ngai no acio angi maragia marugamite ithenya-ini ria ndaimono tondu hinya wa Ngai witu uri iguru ritu tondu hinya wa Ngai witu ni muingi hinya no hotani wa Ngai witu uri hamwe na ithui uguo ni tukwaria mugambo wa Ngai urugame ithenya-ini ria Ngai na Ngai atiiwo na agocwo ni tondu wa maundu maria andu aya mekuigua na mamathikire aria mekuohorwo na aria mekwenda kwiohora ni mekwiohora aria mekuohoka ni mekuohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndiretikia Ngai witu ni mutugi Danieli mundu gwitwo Daudi ni athika na agithikiriria uria Gadi aritie thiini wa ritwa ria Jehova nake Orinani o hindi yo mundu gwitwo Daudi akinya ati nake Orinani akihugura na thutha akiona muraika ucio na ariu ake ana aria mari hamwe nake makihitha mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akihura na thutha akiona muraika wa Ngai akiona muraika ucio na akiona muraika ucio arugamite hakuhi nake na makimuona hamwe na ariu ake ona aria mari hamwe nake na mamuona-ri kiugo kia Ngai kiroiga makihitha no riri Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano muraika wa Ngai agikorwo ni akinya haria Ngai witu amurite Daudi nigetha murutire igongona muraika uyu wa Ngai akionwo ni nginya mundu uyu wetagwo Orinani mundu uyu wa Ngai akimuona hamwe na ihe ciake ona iretu ake aria mari hau makimuona no mundu gwitwo Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano uguo ari kihuhiro-ini kia ngano uguo no wira wake atwarithagia na mbere uguo no wira wake arutaga uguo no kwibanga ebangaga uguo no wira arutagira Ngai na no wira arutagira nyumba yake na no wira arutagira mugunda wake maandiko makoiga atiriri ati Orinani agithie na mbere na kuhuha ngano ariu ake ana aria mari hamwe nake riria monire muraika ucio wa Ngai onao makihitha ni tondu matingiatoririe riri ucio wa Ngai matingiatoririe hinya ucio wa Ngai no riri Orinani wi agithie na mbere na kuhuha ngano nathie na mbere na kuhuha ngano kiugo kia Ngai kiroiga athie na mbere na kuhuha ngano aria ciake mehitha Daudi nake agikuhiriria hari mundu wetagwo Orinani reke tuingire nawe kamuraini ga 21 nigetha tuigue Daudi uria ekwaraniria na mundu uyu wetagwo Orinani tondu riu Daudi ni thagathagika wega ni aherire ni oimburire ni ahereire andu a bururi wake ni erire Ngai anine nyumba ya ithe ni erire Ngai ni nie njikite undu wa urimu ni nie njikite undu wa kigu githe tini ndoigire andu aya matarwo andu aya mahana ta mburi ciurite andu aya ni guturura matururite makahana ta ng'ondu ciurite akiaria migambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora ona okorwo arume 70 nĩ moragĩtwo nĩ mũrimũ aria mangĩcomora hiũ njora na aria mangĩrũgama taite na rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ ũguo nĩ kuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli
tiga riu covid-19 kwatwikira ni andũ a 65 andũ a Daudi na Isiraeli mani nagwo andũ aria mangicomora hiũ njora. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na thita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ Daudi akuhĩrĩria Orinani rĩ, Orinani agĩcũthĩrĩria akĩona Daudi. Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani. Na mũkuhĩrĩria rĩ, Orinani nake akĩinamũka akĩona mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi. Na nĩ kũmakamakire tondũ Daudi nĩ mũthamaki. Na rĩu nĩarũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mũjebuthi. Na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra, rĩu ũyũ nĩ Orinani, agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ thĩ. Nake Orinani akĩnyihĩria Daudi tondũ Daudi arĩ mũthamaki, na gũkorwo nĩ ahĩtĩirie Ngai, Ngai ndoragĩte Daudi na maguta make matiacoketio harĩa macokagio, na Ngai ndetĩtie maguta make marĩitĩrĩirie Daudi. Ũguo ũthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere, no harĩa hakinyaga mũndũ agakĩhĩngĩcwo nĩ ndaimono ta ũrĩa wanahĩngĩcwo we, na ta ũrĩa naniĩ ndanahĩngĩcwo, na ta ũrĩa ona mũndũ ũrĩa ũngĩ anakĩhĩngĩcwo. No Ngai nĩ egũtũteithia. Orinani rĩrĩa akuhĩrĩirie Daudi, akiuma harĩa arĩ agĩkuhĩrĩria Daudi, agĩthiĩ agĩturumithio ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra Daudi na akĩmwĩnyihĩria. Maandĩko makoiga atĩa? Na kamũra-inĩ ga 22, nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩrĩ, Daudi nĩ ambĩrĩria communication, he handũ haha akĩambĩrĩria kũmũhoya. Korwo nĩ athamaki a mahinda maya, hakuhonekana nĩ hatheru, hakuhonekana nĩ hega kũrutĩra Jehova Ngai igongona, nĩ kũingatwo na kũhũrwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga muone rĩngĩ na rĩngĩ area fulani ĩngĩbatarania gũkorwo nĩ damu kũrakwo. Andũ arĩa me area ĩyo ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca iria thirikari ĩrutĩte, tondũ wa ũkora na nĩ tondũ wa ũici na nĩ tondũ wa ũkoroku. Ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca cia ithamĩrio, tondũ no kũrĩ andũ marenda kũhithania. Na angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ nĩ irĩagwo Kenya rĩ, no ningĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ angĩkorwo harĩ maũndũ mahithanĩtio, Ngai nĩ aroka kũmũimbũria, na ekũmũimbũria na gũcokia mathĩna macio kwanyu mĩciĩ. Ngai witũ arogũteithia na gũthare ume ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩnyihĩria mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, akĩmwĩra nĩ ndagũthaitha na wĩtĩkĩre ũhe handũ haha, nĩgetha rĩrĩ ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ, Orinani Mũjebuthi tokorwo nĩ kũingatwo angĩaingatirwo, tokorwo nĩ kũhorwo angĩahũrirwo, tokorwo mbeca ona ingĩoimire moko-inĩ ma thirikari ya mahinda macio citingĩamũkinyĩire, nĩ tondũ wa tũrĩa nĩme, na nĩ tondũ wa andũ arĩa makorwo magĩitĩra mbeca cia thĩni mata. Ihinda nĩ rĩrĩkinya kĩrumi kĩu mũrĩte gĩa thĩni kĩmũrĩe. Ihinda nĩ rĩrĩkinya maithori macio mũrĩte matuĩke orogi kũrĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya thĩna ũcio mwĩhumbĩte nguo icio itembũkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na thĩni yake, Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, na thĩni aya nĩ manyaririrwo mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũnyaririrwo mũno, no Ngai nĩ egũka na egocithie neke maũndũ motugi na maũndũ manene ma gũtũma atĩo. Atĩ Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Orinani atĩa? Nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, he handũ haha kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano nĩ ahoya njakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na akiuga ũrĩa arenda gwĩka, njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho. Tondũ ndarũthĩrĩria handũ haha, Daudi akĩona nĩ hatheru, Daudi akĩona nĩ hega, na Daudi akĩona handũ hau hararũgama mũraika wa Ngai no nginya akorwo nĩ hatheru. Atĩ njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, na nĩ kũgũra ngũgũra harĩ we o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtariĩ. Na akĩaria ũhoro wa kũgũra handũ hau ũrĩa thogora ũtariĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa mĩgũnda yao ĩbataranagia moko-inĩ ma thirikari. Tona thirikari ĩngĩbatara kũrĩ ũrĩ, thirikari ndĩtunyanaga mbeca cia mĩgũnda ĩyo. Thirikari ndĩtunyaga athĩni mbeca icio. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrekereirie mbeca icio wega mũno. Ona to gũkorwo hihi ndiũĩ wega na ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, to gũkorwo nĩ ikoragwo ciĩna nginya kĩrũrĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri kana mũnyinyi wa bũrũri. No arĩa marekerio mbeca icio na macainĩrwo mbeca icio macirutaga circus,
cirutetwo kuria cie ngiri imwe cigikinya kuri we ikoragwo cirĩ igana rĩa 55 na ũgatarĩrwo mathendi hau 10.35 cents na kĩna maũndũ ta macio, tondũ nĩ marageria kũingĩria mathabu matarĩ ho. No thirikari ĩkoragwo yũĩ twarĩhire mũthuri mũna mirioni 3 ĩka ĩmwe, twarĩhire mũthuri mũna mirioni 3 ĩka ĩmwe, no igĩkinya wabici nĩgetha ũrĩhwo cigakorwo irutarutĩtwo anga igoti, anga cibũ, anga borithi ĩkĩrangĩra mũgũnda ũcio ũkĩirigwo ũgethererwo maũndũ, mbeca iria igũkinyĩrĩra igũkinyĩra mbeca gũtarĩ. Ngai arathime thirikari itũ nĩ tondũ ndĩtunyanaga, no arĩa mehokagĩrwo wĩra nĩo matunyanaga. Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega, thiĩ na mbere na gũtunyana na mũthiĩ na mbere na kũrĩa indo cia thĩni. Ngai witũ nĩ aroka, na tondũ mũtiragwo makanitha-inĩ kũrĩa mũthiaga, Ngai nĩ aroka kũrĩhĩria athĩni ake, na Ngai nĩ aroka kũnyarara thuti icio mwĩhumbaga cirĩ cia kĩrumi. Nĩ aroka kwagithia kĩene macati maya mwĩkĩraga ma goro, ona ta ici mwĩkĩraga cia goro na mũkamacithania wega mũno, no nĩ mũthĩni ũkaire handũ nĩgetha ta ĩyo wĩhumbe, nĩ mũthĩni ũrĩrire handũ nĩgetha cati ĩyo wĩhumbe. Wehumba nguo ĩyo ũkehumba kĩrumi, ũguo ndũkona thayũ. Warĩa kanyama mbeca-inĩ icio ũkarĩa kĩrumi ũgakĩhingĩra nda-inĩ yaku, na tondũ ũkĩrĩ mũciari ũrugarĩ ũcio ũgakinyĩra ciana ciaku ona cio ũgacigwatia mangu, no hau tiho tũkĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Daudi agĩthaithana harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani Mũjebusi, na akiuga nĩ ekwenda kũgũra handũ hau na akĩre Jehova kĩgongona ho, na akiuga nĩ kũgũra ekũgũra o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtari, ũguo ndarenda kũheo. Na nĩkĩo ndoiga athamaki ti atunyani, no arĩa marĩ thĩ wa athamaki nĩ matunyanaga, nĩ methagĩrĩra tũcĩra tũrĩa tũngĩrĩa mbeca icio. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ quotation gakombe gaka no ũkore kũrĩa nduka-inĩ iria tũgũraga wĩna magaka koimaga igana rĩa 60, no gagĩkinya wabici ĩno ya bishop karoima 880 na thendi 35, tondũ nĩ kũrageria gwethererwo kũrĩa mbeca ici ikũrĩrwo na kũrĩa ikũingĩrĩrio. No Ngai witũ nĩ atũteithie na tuohore roho-inĩ wa tamaa ũiganwo nĩ mũcara waku, na waga kũiganwo nĩ mũcara waku nĩ ũkũiganwo nĩ ithandũkũ na tĩri, tondũ mwene wĩra nĩ mũrakaru, mwene gĩthaka nĩ mũrakaru, nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ maheni marĩa marũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ĩyo. Ũgakora thimũ ĩno ĩkĩgũrwo ya wabici nĩ tũĩ wega yumaga 20,000 ĩno nĩ ya 20,000 kana nĩ ya 10,000 kana nĩ ya 5,000, no rĩthiti ĩgĩkinya harĩa mũcoro ũrĩa wĩ hau thimũ ĩno nĩ ya 1,500,000 na nuthu na thendi 45. Gũtirĩ na thĩna nĩ gũcora ũracora, nĩ ũrĩkinya ũgũre cati na mbeca icio cia gũcora wĩhumbe kĩrumi, na nĩ kĩrĩ kũgia ũrĩkwĩra njĩra ũgĩthiĩ na barabara waga kũgarũrũka na waga gũcokia kĩrĩa ũrĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Sakayo ona mũtirĩ mwakĩiya gũgĩkĩra Sakayo, no Sakayo ahonokire ihonoka rĩega na rĩiganu. Sakayo ahonokire erirĩirie kuona Jesu Kristo, na mĩtugo ĩrĩa arutire akĩruta mĩtugo ta ya kĩhĩ ya kũhaica mũtĩ igũrũ nĩ tondũ wa kũnyiha, akĩona ndikũigana gũturia maru nĩ tondũ wa ũkuhĩ wakwa, ngũruta mĩtugo ta ya mwana no getha tunyone mũndũ ũyũ ũratũũra oimĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ, ũratũũra hingũrĩte andũ maitho, ũyũ ũrahonania na ũrohorana. Na akĩambata harĩa mũtĩ igũrũ akĩhaica mũtĩ, ndiririkana kana nĩ arutire iratũ, tondũ anga ũngĩhaica mũtĩ na iratũ mandĩko hau nĩ ngũthoma nĩ ngũmenya, na akorwo hihi nĩ ũgĩthomete ũkĩndeithĩrĩrie, tũtikoragwo tũithiranĩtie guothe, no roho wa Ngai ndimenya kana nĩ arutire iratũ akĩhaica mũtĩ kana ahaicire nacio. Na akorwo ahaicire nacio nĩ harĩ na ũrutani waguo, akorwo ahaicire na okorwo nĩ arutire kĩratũ no harĩ na ũrutani wa ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Jesu athire kũrĩanĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Sakayo, akinya mũtĩ-inĩ amwĩra aharũrũke na agĩathĩka na agĩtĩkĩra kũharũrũka. Jesu akĩingĩria ũhonokio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa Sakayo, na Jesu akiuga onei kũhonokania nĩ gũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nake Sakayo nĩ etĩkĩrire kumbũra, akiuga niĩ nĩ ndunyanĩte mũno, nuthu ya indo ciakwa nĩ ngũhe athĩni, na mũndũ ũrĩa ndanatunya mirioni yake ngũmũrĩha maita 3 kana maita 4. Woi, Kenya Ngai no atũiguĩrĩire tha, nĩ tũhonoke na indo iria tũhaĩte mabengi cikare o mabengi, no tugage tu Jesu nĩ mwathani, na twathiĩ kanitha tũrutĩrwo magongona ma maguta na marĩa mangĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo gĩthiĩ kũrutĩrwo igongona nĩ ũndoragia bahaca hanini kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai.
tutigotegemera indo cia guthira, tugutegemera indo cia Ngai. Ngai ria twitikitie gakurekeria indo cia kuruta wira wake, wacha hiyo kazi ikae na wira ucio ukurutwo uria Ngai arenda. Maandiko makoiga atiriri, Daudi akiuga nĩngwakĩra Jehova Ngai kĩgongona na nĩngũrĩha thogora wa handũ hau ũrĩa ũigana na ũrĩa wothe ũtariĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha aharĩhĩre thogora, nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Araruta igongona rĩrĩ nĩkĩ? Nĩgetha andũ a bũrũri wake matige kũninwo, nĩgetha andũ a bũrũri wake matige gũkua, nĩgetha andũ a bũrũri wake matige kunyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya mũmitũko. Akiuga nĩngũrĩhĩra thogora handũ haha, akiuga nĩngũrĩhĩra thogora handũ haha, nĩgetha ndutĩre Jehova Ngai igongona, nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Tondũ nĩwambĩrĩirie kũnina njamba, nĩwambĩrĩirie kũnina anake, nĩwambĩrĩirie kũnina atumia, nĩwambĩrĩirie kũnina ciana nyinyi. No mũthamaki wa bũrũri agĩkua mũrigo ũcio akĩwĩigĩra ciande ciake, akĩmenya nĩngũtungata Ngai wa igũrũ na nĩngwĩka ũndũ wa gũtũma Ngai ũyũ atĩĩo, nĩgetha aringwo nĩ tha, nĩgetha Ngai ũyũ hinya wake wonekane, mũrimũ ũyũ weherio ũtige kũnina andũ, mũrimũ ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Mũthamaki akĩamua kũruta igongona rĩa kũgirĩrĩria thĩna ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mũthamaki akĩamua kũruta igongona rĩruo na arĩhĩire harĩa ararutĩra igongona. Na haha nĩho nduaga nĩ mĩciĩ ĩrĩa tũheagwo ya makanitha. Ũkoraga nĩ kũrĩ makanitha mendete kũheo mĩgũnda mũno na magetanio na arĩa maheana. Ũgakora ndaheana mũgũnda wa kanitha, no mũgũnda ũcio ndũngĩtwo rĩtwa rĩa kanitha, ũgwĩtwo Bishop John Gĩthirĩ Memorial Church. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mwanake wakwa akaheana mũgũnda wa kanitha, ũkaigua wetwo John Kuria Memorial Church, tondũ nĩndĩrenda gwĩtanio na handũ hau, nĩndĩrenda rĩtwa rĩakwa rĩtũre ho, na handũ ha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho, rĩtwa rĩakwa rĩgatũra ho, naguo ũgoci ũkaga gũcokerera mwene indo, ũkaga gũcokerera mwene hinya, nĩgetha wĩyo tĩĩwo, nake Ngai handũ ha gũkũrathima agoka agakũruma hamwe na rũciaro rwaku. Ũkoragia thĩna ũyũ wanyumire kũ? Na niĩ ndaheanĩte mũgũnda mũna. Thĩna ũyũ wanyumire kũ? Na niĩ ndakire kanitha mũna. Nĩ tondũ nĩũrenda handũ hau hetanio nawe. Daudi ũririkane Orinani Mũjebusi, mũgũnda ũcio nĩ wake, akiuga nĩekũũrĩhĩra thogora. Ũguo makanitha nĩmathiĩ marĩhĩre mĩgũnda thogora, nĩgetha mũkĩruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamũkĩrĩka nĩ Ngai. Nĩtũtigei kwenda indo cia kũheo, atungatĩri tũtigei kwenda indo cia tũhũ. Nĩcio itũmĩte twendie ũrigithathi, na nĩcio itũmĩte twendie kiugo kĩa Ngai mbeca, nĩcio itũmĩte kiugo kĩa Ngai kĩagĩrwo kĩene ũguo. Mũndũ okaheana nĩaheana na akire, nĩatige kwenda kũmenyeka nĩwe ũheanire gĩkombe, nĩatige kũmenyeka nĩwe ũheanire kĩndũ kĩna, nĩatige kũmenyeka heana na okire. Mũtungatĩri angĩkenda kũgweta gĩkũhoera nĩagakũhoera, no Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Mũndũ ũgwĩtwo Orinani akĩigua ihoya rĩa Daudi, maandĩko maroiga atĩa? Nake Orinani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, rĩu ĩno nĩ conversation ya mwene mũgũnda na mũthamaki, kĩoe mwathi wakwa mũthamaki ũyũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya kĩoe mũgũnda ũyũ mwathi wakwa, we mũthamaki ũyũ. Mũndũ ũyũ akĩcarenda mũgũnda ũyũ kũrĩ mũthamaki, weke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ũyũ nake nĩ mũndũ mwega, ndarĩ na mbara na gĩthaka gĩkĩ, ona ndarĩ na ũru nakĩo. Na agĩmwĩra wĩke o ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Na agĩthiĩ na mbere na kũruta, nĩaruta mũgũnda, nĩaneana mũgũnda wake na nĩaũcarenda. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ kau 23B, ningĩ ona cio ng'ombe cia mahaki ma njino, ona mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ĩtuĩke ngũ, ona ngano ya gũtuĩka igongona rĩa mũtu-rĩ, nĩathiĩ na mbere, icio ciothe nĩndakũhe. Ũyũ nake nĩ kũheana araheana, Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ ũngĩigua nĩ waheo indo ici ciothe, ũngĩoiga Ngai nĩũcoketie mahoya makwa, na ndakwĩra niĩ nĩ gũthaithana kũrĩa thaithanĩte, nĩ kũiguo njiguĩtwo nĩ Ngai, nĩ kuonekanĩrwo nyonekanĩirwo nĩ Ngai, nĩkĩo ndaheo mũgũnda na ndaheo indo cia gwaka, ndaheo mahiga, ndaheo mĩtĩ ya kũgita,
ndaheo mbao cia kuhura cata, ndaheo thimiti, uheirwo indo ciothe na nĩ Ngai ũrathiĩ kũrutĩra igongona. Ngai witũ nĩ atuteithie. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjabuzi akiuga gĩthaka nĩ ndanengerana mĩtĩ ĩyo, nĩ ndanengerana ng'ombe, ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mũtu ũyũ mũhinyu wa ngano, ona cio Daudi nĩ ndakũhe, nimekupatia kila kitu. Daudi akĩmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩnyitana moko twĩna arĩa tũgĩtungataga nao tuge nĩ tuonete Mwathani. Orinani Mũjabuzi akiuga nginya igongona rĩu rĩa mũtu icio ciothe nĩ ndakũhe, igongona rĩu rĩa ngano, igongona rĩu rĩa ngũ, mĩnyamũ ĩyo ĩhũraga ngano yothe mũthamaki nĩ ndakũhe. Ngai witũ arotũteithia na aratũhotanĩra nĩ tondũ indo ici twanaheo no igatuĩka magerio, na nĩkĩo rĩngĩ ona twathiĩ makanitha-inĩ twagũkorwo tũrutaga magongona makaga kũiguĩka, nĩ tondũ harĩa tũrutagĩra Ngai kĩgongona na harĩa twakire altar ya Ngai nĩ kũheo twaheirwo, tũtiaharĩhĩire thogora. Nĩ wega kũrĩhĩra kanitha wa Ngai thogora, nĩ wega kũrĩhĩra kĩgongona kĩa Ngai thogora, nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkuua mũrigo ta mũthĩnjĩri Ngai. O ta ũguo mũthamaki Daudi akuire mũrigo wa bũrũri wake, akĩmenya ndikwenda indo cia tũhũ, ndikwenda indo cia kũheo, ndikwenda indo cigacoka cirehe thĩna thutha-inĩ na kũrehe tũwatho tũingĩ. Nĩ wakĩmenya niĩ no nginya mũndũ ũrĩ wega, tondũ guka witũ nĩ ũraheanire mũgũnda ũyũ na gũtirĩ kĩndũ mũrarutirio na teni. No nginya ũthurwo chairman wa kanitha, tondũ baba wanyu nĩ ũraheanire mũgũnda. No nginya ũkorwo nĩwe ũrainithia kwaya na ndũĩ kũina ũinaga tarĩ kwaria ũraria, no nĩ ũragia andũ a kanitha wa Ngai, tondũ mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa guka wanyu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Angĩ makaheana nĩgetha mathurwo machairman, na angĩ makaheana nĩgetha mathurwo atungatĩri, na ti ũru kwĩrirĩria wĩra ũyũ wa Ngai tondũ nĩguo maandĩko maroiga. No ũraheana mũgũnda ũyũ ũnyitĩte, ũraheana mũgũnda ũyũ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ fulani na nĩgetha ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na wathĩnjĩri Ngai metĩkĩre kũrĩha thogora, tondũ kĩndũ ũgũrĩte mũndũ ndangĩgũcirithĩria. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora, ona ũgĩtungata Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga ũkenete nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa handũ hau. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu oke gũkontrol kĩndũ kĩu na nĩ thogora kĩrĩhĩirwo. Nĩ ngenaga nĩ makanitha marĩa magũraga mĩgũnda, nĩ ngenaga nĩ atungatĩri arĩa mehinyanagĩrĩria mũno, ona kaba meke harambĩ 10 no mũndũ atigĩrĩre nĩ agũra handũ ha gwakĩra Ngai kĩgongona gũkĩra ũrĩa wendete kũheo na gũkĩra arĩa mendete kũheo. Tondũ Daudi nĩ aregirio nĩ mũthamaki. Daudi akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici, no Orinani Mũjabuzi nĩ erutanĩirie mũno kũheana indo ciothe nĩgetha Ngai arutĩrwo magongona. Na ririkana twĩ igongona-inĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta, nĩ magongona ma Ngai rĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Okorwo nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ igongona rĩa Karidei tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ magongona ma Ahumenayo tũmarũmĩrĩre, akorwo nĩ magongona ma ng'ongo na ng'ongo tũmarũmĩrĩre, tũtigane na magongona ma Jesu Kristo. No akorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũmarũmĩrĩre na twathirwo nĩ guoya na tũthirwo nĩ ũrimũ, tũrũmĩrĩre magongona ma Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Daudi agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjabuzi, amwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, Mwathani arogocwo mũno. We Orinani nĩ woka mũno, ũhe mũtu wa ngano, mũtu mũhinyu wa gũcina Jehova kĩgongona, ũhe mĩtĩ ĩrĩa ya kũhũra ngano, ũhe kĩwanja kana mũgũnda wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, mĩnyamũ ĩno ya ngano ũhe. Ti ũguo Orinani, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo hathiaga. Ngai witũ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo. We mũtungatĩri wĩ harĩa ũrĩ, ũreka harambĩ ya kanitha nĩgetha ũgũre kĩwanja, twĩte tũmenyage nĩ wanogire, waraire ũgĩthiĩ ũtukũ na mũthenya gwĩta ageni,
guthaitha andu moke maguthaitire na nigetha magure mugunda wa gwaka kigongona. Kaba ucio ni uriheire thogora, wakurwo ni toro hamwe na nyumba yaku, wakurwo ni toro hamwe na family yaku, wakwaga thayo, wagucokaniriria andu ukamera ukai murehe indo cia Ngai tondu ni gwitio metagia indo cikorwo ti ciao. Harambe itikoragwo cie njuru no korwo ithuĩ kanitha witũ tutigĩkaga, andũ aitũ nĩ maheanaga ũrĩa maheanaga. Indo ici itikoragwo cie njuru tondu nĩ twĩrĩtwo tũmetie. Ũguo rĩrĩa wakora mũndũ wa mwĩra nengera mbeca kana unengere 1,000 ni twatuganira 1,000 tondu kanitha witũ ni uragura mugunda, neana mbeca icio ihenya tondu na Israeli ni gwetio metagia indo icio na macitwaraga maguru-ini ma Musa ikaingĩha ona gukira uria Musa ekwendaga, ciatwaragwo maguru-ini ma Paulo na nikio kuona Anania mendagia githaka kiao magatwara mbeca icio kuri Petro nigetha irute wira wa Ngai. Ona tiga ni ukora Anania ari naguo, niwe mundu wa mbere kwendia githaka nigetha gituike gia kuruta wira wa Ngai tondu ni monaga arutwo ni makundereirwo muno ni mbeca na gospel ni bataraga mbeca nyingi. Akiuga ni ekwendia githaka thiini wa tumo ithano, nendia githaka kiu akiendia mbeca njega muno na noigite wona ndendia githaka giki giakwa mbeca ici ciothe ndikaga yona teni ngacitwara maguru-ini ma Petro, ngacitwara maguru-ini ma tumo kana arutwo nigetha mathie makahunjie ngumo ya Jesu Kristo. Awe ndirie narua ongerera Ngai kindu maundu matengera Ngai ni turi thoma uhoro wa mwihitwa, mihitwa ira tubatie ni kwihita na ira tutabatie ni kwihita, mahoya tuhoyaga morimu na mahoya maria tutari hoyaga tondu na nie ni ndanekora hatika-ini ya kuhoya mahoya morimu no ugakoraga Ngai ni oka na ni wahoete mahoya morimu haria ugigathie kumakanja uhoro ucio ni ukoragwo uri muritu. No mandiko maigaga riria mutoi mutiuragio no riu ni mumenyete na ni gwathwo murathwo. Mundu uyu gwitwo Anania githaka gikiendio no athii gutwara mbeca mbere ya tumo na mbere ya mundu wa Ngai ugwitwo Petro akigaya mbeca imwe nakio kiria giaciarirwo ni gikuo giake na kia mutumia. Family we githira nekiriganira iririkanagwo ona umuthi ikigerekanio na gwika uru, ikigerekanio na family iria cie maheni, ikigerekanio na family iria ciaga indo cia kanitha tondu Anania agerekanagio na andu aria maiyaga sadaka, agerekanagio na andu aria maiyaga mihothi, agerekanagio na andu aria maiyaga indo cia kanitha tondu indo icio ni erire Ngai no agicoka agicigaya na gikorwo wanaiya sadaka ucokie tiga guthekia hau. Ngai witũ aroguteithia muno na gwike maundu mega. Angikorwo wanahokerwo kindu ni mutungatiri kanitha-ini ukagerera njira itari njega, cokia indo icio tondu ni igukuninira ruciaro rwaku, ni igukuninira nyumba yaku nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana, utorie nyumba yaku na thina na gutire kindu kirinyitaga moko urirutagwo wira wa tuhu. Mutungatiri wanakaithio ni mundu mere macokie na marehio mahoere no marekere no mere moimagare na mathii uhoro. Anania aringiranitio na andu acio maiyaga sadaka ti hindi yambiriria kuiywo yambiriirie tene. Ngai witũ arotuteithia muno. Muthamaki Daudi akira Orinani atiri aca ti uguo no riri tathikiriria mugambo wa muthamaki wina roho wa Ngai. Muthamaki ugarurukire, muthamaki utarenda kuninithia ruriri akiuga atiriri no riri ti itheru ni kugura ngugura indo icio o ta uria thogora wacio wothe utarie ni undu tathikiriria kiugo kia mundu uhigirire na aria umenya ni akwiritwe cirie ni mundu ugwitwo Gadi ni akwiritwo ahuthire hakiri wega, ahuthire ugi wa Ngai, ahuthire ugi wa thamaki ni tondu mbara iria iho ni nditu. Akiuga atiriri no riri ti itheru ni kugura ngugura indo icio o ta uria thogora wacio utarie ni undu ki ni undu ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake. Tareke twambe tukinyie hau. Ndingioya kindu giaku Orinani ndutire Jehova gituike giake. Andu angi manathie kuruta igongona na mbeca cia kuiya na haha niho bururi witu rakinyite na Ngai ni murakaru. Mbeca ikaiywo county-ini, mbeca ikaiywo government-ini, andu magathie makegangana nacio makanitha-ini. Ni ngugoca Ngai ni makanitha maria marugamire na makiuga enough is enough ni twarega na andu makiaria uru muno makiuria kungimenyekana atia mbeca cia kuiywo na itari cia kuiywo. Kungikinyanira thirikari ni yo ikurihaga ki, kambuni ni yo ikurihaga ki, ni kwagiriire ni kumenyekana ona muigana waku wa kuheana ubatie gukorwo kiheana atia. Tariu kungigia mundu kanitha-ini oke arute taithi ya 2,000 tondu aheagwo ciringi 20,000 arute 2,000 cia gicunji gia 10 ni ndiretikia ona hothete mbeca nyingi muno
o Sunday ciumia icio inya nigetha nyite ngiri 20 egukorwo akihotha ringi ciringi 100 kana 150 angiuka njire Sunday riu ningi ino ni taithie ngidarehe ya ciringi 3,000 na ti musara wongereirwo no nginya okorwo ni kuiya uyite na rithiti no nginya okorwo ni kuiya uyite mundu kana ugakihenia mundu kana ukahura mundu ungeta ningi Sunday ni ngiuka na 5,000 ni batie ni kwiyuria kiuria na ni kuri muire tutworirie kiuria tukimucirithia muno ona utwiko ndu ucio ni wanenehire muno no Ngai agituteithia na agituhotanira na njira ria tuhotanire nayo tukimuria atiriri musara waku ri watwirire ni 15,000 muthenya wa muthi ni muico wa mweri ni kiumia kia mbere ni waruta taithi ya ciringi 1,500 Sunday ni watwirire ningi no taithi ukiruta ciringi 2,500 Sunday agatatu gwiko ukiruta 40,000 tukimwira we menyera ndugakorwo wina hinda na jenda na noyo imirire na twacaire turi oithiki na mutumia wakwa no Ngai ni agituhotanire ithuĩ ni turagia mundu oko musara uraheo wa 30 tiga kundehera 30 wanu ati ni gicunji gia 10 tiga kundehera mbeca ikirukanite na iria kirikaniro kiaritie ogo ni mihothi ya kwiyendera ogo ni sadaka icio ni irio uria ukibangaga kuruta no riri mandiko maruigate tarike tucokere kamuraini ga 24 nigetha unyite nake muthamaki Daudi agikira Orinani atiri aca ti uguo no riri titheru ni kugura ngugura indo icio o ta uria thogora wacio wothe utari ni undu ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake ndingioya kindu giaku andu angi ni kuiya maiyaga nigetha mathie makeganithie makanithaini nigetha matuike mabigi taitha makanithaini ni ugukorwo wi bigi taitha muici no nduri kirumi urathengia thiini wa mucie waku nduri kirathimo uramukira kia Ngai wa iguru ni uguthii ukorwo wi gay uhure umaraya wa gay wone ona mbeca nyingi mbeca icio no ngithie curutire Jehova Ngai ona ni ukanitio ni kirikaniro guthie kurutira Jehova Ngai gongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca cia magigi uguo ungikorwo wi hau wi ngi ndugatindio kindumira mbeca ciaku angikorwo nduhonoketio ni thakame ya Jesu Kristo na watu maite kumenya roho wa Ngai no ekuribiku mbeca icio thiini wa ritwa ria Jesu wakorwo wi hau na wi lesbian tiga guthie kuruta magongona kanithaini abothie witherie na uge ni ndi lesbian na ni nguhonoka ni ngwirira riu nigetha uthambio na utherio na thakame ya Jesu Kristo ugicoka gwambata guthie kurutira Jehova Ngai igongona Daudi no gutaratarite andu no nigetha igongona riake ritikirike ambire gwitheria ambire kwiyamura wakorwo ni kuraga na uraganaga tiga guthie gutwara gicunji gia 10 tiga guthie kuruta mbeca cia magongona na ni nguhoera thinjiri Ngai aria Ngai athurite mahinda mama marigirio na akameteria hinya na akamekira hinya na roho wa ugi makuranage maheo roho wa gukurana wa kumenya andu aitu nginya mawira maria mararuta nigetha tugateithia Ngai namo Ngai ne tuteithia na hau ti honde hau ni ndamenya ni hatungatiri na matingiuga amenio no Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na ndiraria o uguo ndirio mutungatiri na batarite mbeca nyingi kanithaini Ngai witu arotuteithia no ni wega kwaria kiugo uria kiri na kiuga ndingiruta kindu giaku ndingioya kindu giaku ndutire Jehova Ngai gituike giake tiga kuoya indo ciene tiga kuoya indo cia thirikari uthio wake kanitha nacio nigetha wiganithie tiga kuoya indo mbeca cia county nigetha uthio karute makanithaini nigetha wiganithie nigetha gwituike wi ngumo tiga kuiya indo wabici-ini ukendia indo kana ukagura indo na bei ya goro nigetha Sunday wiganithie kanithaini nigetha utuike we niwe bigitaitha na ngania ni muonaga uria muruti ni muonaga uria murathime na mutiririkana kuria atiriri ne kuiyaga kana ni musara wake na andu aria makirutaga biacara ri ni makoragwo marathimitwo na njira ya warie muno ni Ngai andu a biacara ni mathiaga rimwe makambatira na riria ringi magaikuruka no mundu mwandike musara wa thirikari ri ni tubatie ni kumenya maundu macio uria matariĩ kana makambuni-ini Ngai twaro tuteithia na maundu macio no turi thoma ati ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake ndingiruta igongona riu ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona kendirerutire Daudi akirega na akirega akiuga ndingiruta ihaki ria njino itari kindu orona kendirerutire ndingiruta igongona
itari kindu na kindeheire thogora ndekwenda indo cia kuheo akiuga nie kuriha githaka kiu akiuga nie kuriha indo icio nigetha igongona riake ritikirike tondu ni arihire thogora andu aria manariha thogora wa kuruta magongona angi ni mageragira ruo-ini angi ni mageragirio thina-ini ni mageragirio mwaki-ini ni daimono tondu saitani ndendaga gwitikia ati ni urutire igongona na rietikirika ni Ngai na ndanona kamusumari gake ahocirie igongona-ini riu saitani ni kwagaga gwitikia riria waruta igongona ria thigino yaku rikamukirika ni Jehova Ngai rikamukirika gite-ini gio thingu no theru na igongona riri rikagia na impact rikagia no torania rikagia na hinya muingi wega wa Ngai ukoneka no tugi wa Ngai ikoneka nawe ugatungana na kigeranio gia saitani gikuhairie haria murango-ini no ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu kigeranio kiu ni ukirugaga kigeranio kiu ni uhitukaga tondu ni Ngai urutire igongona na ni Ngai utumire igongona riu rirutike na ritikirike Daudi akiruta igongona ariheire thogora na akira ari nani Mujebusi aza ti uguo muru wa maitu aza ti uguo my brother ndingetikira kurutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe uhete no ni ngwitikira gucirihira thogora nigetha igongona riakwa ritikirike wanaruta magongona na mbeca cia kuiya wanaruta magongona na mbeca cia gutunyana igongona riu ritietĩkĩrĩkire igongona riu ritiakinyĩrĩire Ngai na mũtararĩko mwega no igongona ria thigino yaku igongona ria mbeca ritarĩ cia kũiya nĩ rĩkinyagĩra Ngai magongona maria mararutwo mahinda maya nĩmo tũraria ũhoro wamo nĩ kũrĩ magongona mararutwo ithaka-inĩ nĩ kũrĩ magongona mararutwo mĩciĩ-inĩ na nĩ kũrĩ magongona mararutwo makanitha-inĩ nĩ igongona rĩrĩkũ ũraigua nĩrĩo rĩngĩtorania nĩ igongona ria Ngai ĩrĩkũ urenda kuruta ni urenda gutaukwo ni Ngai uria wikuo mahinda maya hinguria maitho maku makiroho na ma mwiri wiruthiririe uria maundu marathii na uria maundu mahana umenye atiriri nie ngurutira Ngai wakwa igongona ngutungatira Jehova njire Ngai mutura muoyo uyu utacenjagia no tagarurukaga mandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 25 tondu Daudi ni akirikia kuga ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake ona kana nduta ihaki ya njino itari kindu ona ki ndirutire tondu ucio Daudi akihe Orinani thahabu sekeli 600 igithimwo ona ni ahagurire goro ni undu wa handu hau akimuhe mbeca icio Daudi akiruta mbeca akimuhe thahabu ya sekeli 600 igithimwo ni undu wa handu hau endaga kurutira Jehova Ngai igongona akiharihira thogora mandiko makoiga ati thiini wa kamraini ga 26 nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano na agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro haha nio ndenda uigue uhoro wa igongona umite iguru na undu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino nĩ thengio Ngai muthamaki wa thamaki tondu o haha Daudi akire Jehova Ngai kigongona ho agicoka akirutira ho mahaki ma njino magongona ma uiguano na Daudi akiruta magongona maya agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro direct atagereire kanua-ini ka Gadi atagereire kanua-ini ka mũnabii ona ũmwe Ngai akiamũkĩra igongona ria Daudi Ngai akiamũkĩra igongona rĩrĩ tondu riarutagirwo Ngai wa iguru igongona rĩrĩ rikihonia bũrũri igongona rĩrĩ rikinina mũrimũ igongona rĩrĩ rikieheria thĩna tondu riarutirwo nĩ mũthamaki wĩiguithanĩtie na Ngai riarutirwo nĩ mũthamaki umĩranirie ngoro na Ngai rirutĩtwo nĩ mũthamaki wahehenjeka noiga nĩonete ũrimũ wake nĩonete ũkĩĩgu wake na rirutirwo nĩ mũthamaki waririe na kanua gakiera Ngai Mwathani Jehova andu aya tio matumanite gugataranwo nie ndiratumanite gugataranwo githe ti nie ngikite undu uyu wa wihia githe ti nie ngikite undu uyu wa urimu mundu uyu ririkana ni aherete maita matatu mundu uyu ririkana ni enyihitie maita meri agaturumithio thio maita meri agaturia maru maita meri mugendi wa gatatu Ngai akĩigua guthaithana kwa mundu gwitwo Daudi Ngai akĩigua mukayo wa mundu gwitwo Daudi no nake mũraika ũrĩa onete haria
mwanya ene ruhiu rwa njora egatagati-ini ga thi na iguru uririkane ndari kundu athiite nietereire igongona riri rigacire nigetha acokie ruhiu njora na arore kana igongona riri nirigwitikirika nigetha kunina no guthire nigetha thina uyu uthire muraika no etereire no riria Daudi arutire igongona riri Ngai yake mandiko maroiga atiriri Komraini ga 26 ati nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano na agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro umete iguru nondu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino haha Gadi ni athengio haha nabii ni mathengio riu ni Ngai na muthamaki na tondu ngoro ino i moko-ini ma Ngai tondu ngoro ino i guoko-ini kwa Ngai na ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na nikio mandiko matwiraga thiini wa thimo 21 ati ngoro ya muthamaki i guoko-ini kwa Ngai amigariuraga o uria ekwenda ekaga nayo o uria ekwenda na niwe wathaga ngoro ino ya muthamaki igongona riri rigitikiriwo Daudi amenyire ati igongona riri nirietikirwo ni tondu riri mwaki ni woimire iguru no kiambiriria gwakana no gicina igongona riu ria ihaki ria njino muthamaki agithaithana ti mwaki akirie ni mwaki woimire na iguru ugicina kigongona kiu ugicina igongona riu mwaki wa mahaki ma njino ukiuma gite-ini gia thamaki ukierekera kigongona kiria muthamaki ahandite riu haha ni gatagati-ini ka mundu ugwitwo Daudi na Ngai wake nigetha thaithanirire bururi wa Isiraeli na nigetha igongona riri ritikirike ti magongona maria mararutwo mari thithi magongona ma maheni ni igongona ria Ngai wa iguru rikuhutia Ngai uyu wonaga hitho-ini na nirio rigutuma thina uria uri bururi-ini uyu uthire nirio rigutuma king'oki kiria gitukorete githire gatagati-ini ka muthamaki na Ngai ni harabatara conversation njega ni harabatara ngwataniro njega nigetha igongona riria muthamaki angiruta ritikirike naguo thina uyu gitukorete utuike wa gutweherera thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru no gatagati-ini ka Gadi akiamba githengio onabii wothe ugithengio Daudi agitigwo Arauna agithengio hagitigwo riu ni igongona ria handwo ni ihinda ria Daudi gukaira Ngai nigetha etie mwaki ume iguru uke ocine kigongona noguo niguo gwaikarire tareke tuigue arikia kuruta igongona kuria muraika nake ari no ria Ngai atha muraika ni tondu gatagati-ini ka Ngai na mundu gwitwo Daudi ni hagia na ngwataniro njega na ni hagia nondu mwega wa gutuma Ngai witu agocwo na Ngai witu atiiwo na Ngai witu akumio riu haha ona ti Daudi ni Jehova tathikiriria Kamaraini ga 27 nake Jehova agigiatha muraika wake nake agicokia ruhiu rwake njora amen ugai amen ni tondu wa igongona riri Daudi aruta ni tondu wa muthiro weherio bururi-ini wake Ngai agiatha muraika ni Ngai wathire muraika tondu nowe wamutumite muraika wake nake acokie ruhiu rwake njora agicokia ruhiu njora mwathani arogocwo tondu Jehova ni athana thina ugithira hindi iyo ri Daudi ona ati Jehova ni amucokeria uhoro Bwana asifiwe hindi iyo ri Daudi ona ati Jehova ni amucokeria uhoro kihuhiro-ini kiu kia Orinani Mujebusi ri agicoka kurutagira igongona ho ndathamire handu hau handu haria uraiguirwo ni Ngai ndugathame ho handu haria uraringirwo kiama ni Ngai ndukae guthama ho handu haria uraurirwo mirigo miritu ni Ngai ndukae guthama ho andu aingi manakorwo makiriuga makanitha u no magietha kuria kwina anointing no kuria kuringirwo kiama ni Ngai kinderia kuona weterere Ngai kinderia kuona weterere muthamaki wa thamaki Daudi akimenya ndikuriuga ona ndikuririkana kigongona kiria giakitwo ni Musa ona ndikuririkana magongona maria marutagirwo magongona ni Elijah na andu aria angi haha Jehova Ngai wakwa ndirikanira haha Jehova Ngai wakwa nyambarariria haha murimu uyu wathengerio niho nguikara na niho ngukinderia na niho ndirutagira Jehova Ngai wakwa magongona haria kiama kionekanira akorwo ni kigongona-ini gia Theophilus TV online ndukae guthama na ndukae gutaganiria
ndukae kunyitaniria tua matua ma gutungata kigongona kimwe tiga kuga Ngai ni umwe nie ndigũtukania Ngai ũgitĩre andũ arĩa marĩ kigongona gĩkĩ marĩ mabũrũri ma nanja marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa makwendete Mwathani ũmagitĩre na ũmahotanĩre na arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai maririkane no meke maũndũ mega arĩa manyitagĩrĩra magĩcokagia marĩ na ruo nĩ tondũ wa ngero managerwo Mwathani tũtigithũkanie nao na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha harũrũkia hinya waku na nĩgetha wĩgocithie atĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28 hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeirie ũhoro kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ agĩcoka kũrutagĩra Jehova magongona ho ũguo ndathamire agĩkindĩria ho akĩonera hinya wa Ngai ho maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 29 nĩgetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kweli nĩ ndamũgwetera nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kĩrĩa Musa athondekeire werũ-inĩ ona kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino ciarĩ itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũgĩru kũu Gibeoni hĩndĩ ĩyo igongona icio ciarĩ okuo no Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro Daudi ndaigana gũthiĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gibeoni hĩndĩ ĩyo no aharirikanĩirwo nĩ Ngai akihamura na akihatiwa hake hawithia kurutira Jehova Ngai igongona ũguo Daudi arĩ na matua ma mũndũrũme ndahana tawe wathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ waga kuona ũrĩa ũrenda ũgathama ningĩ rũciũ waga kuona ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgathama ti kĩgongona kĩna thĩna niwe wĩna thĩna ti kanitha wĩna thĩna niwe wĩna thĩna na tungatĩri nĩ mũkwendwo mũmenye na mwĩtaũkwo waigua mũndũ athomete kanitha inya na yaku nĩyo ya gatano nayo mũingate tondũ ndangĩiganĩra tiwe wĩna ti kĩgongona kĩna thĩna nĩ mũndũ ũcio wĩna thĩna Daudi akĩgĩa na gũkindĩria na akĩgĩa na gweterera na akiuga haha nĩho ndĩrĩũkaga kũrutĩra Jehova Ngai wakwa magongona Ngai witũ aroheirwo goci maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 30 no rĩrĩ Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai ndathire nĩgũkorwo nĩetigagĩra rũhiũ rwa Jehova rwa mũraika wa Jehova ũhoro ũcio ũgathirĩra hau kamũra-inĩ ga 22 tũkarĩkia na rĩtwa Jehova maandĩko makoiga atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi nĩrĩetĩkĩrĩkire na njĩra ya Ngai gũconfirm ũrĩa mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkũrutwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai kana magongona marĩa tũkũruta tũrĩa athĩnjĩri na tũrĩa andũ arĩa maroneka mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno nĩ igongona rĩa kũmathia nĩ igongona rĩa kũrĩa na kũnyua nĩ igongona rĩa gũtũma mĩhuko itũ ĩimbe nĩ igongona rĩa gũtũma Ngai agocwo kana nĩ igongona rĩa gũconorithia Ngai nĩ igongona rĩa kũninithia bũrũri kana nĩ igongona rĩa kũninithia rĩa gũtũma mũrimũ ũyũ ũninwo nĩ igongona rĩa gũtĩithia Ngai kana nĩ igongona rĩa gũtĩithia mĩciĩ itũ nĩ tondũ nĩtũramenya magongona mena mbeca nyingĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ magongona mena ũhinga kana nĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi igongona rĩtarĩ na ũhinga igongona rĩa mũndũ wĩyaũrire igongona rĩa mũthamaki wĩhumbire nguo ya ikũnia igongona rĩa mũthamaki wĩrire Ngai niĩ nĩ ndoigĩte andũ aya matarwo niĩ nĩ ndoigire andũ aya matarwo andũ aya mahana ta mbũri niĩ nĩ ndaheanire rũtha ũguo Ngai tiga kũherithĩria andũ aya igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi rĩgĩtũma mũrimũ ũcio thenge na rĩgĩtũma mũrimũ ũcio ũthire no nĩ hakinyire handũ Ngai agĩtigwo o marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi na Ngai agĩthikĩrĩria gũthaithana kwa Daudi agĩkaĩra Jehova kĩgongona-inĩ kĩu kĩa mũthuri ũcio wetagwo Orinani Mũjebusi nake Ngai wa igũrũ akĩmũigua nake mũraika ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ nĩtũrathomete ira nĩ ũraiguire na nĩ ũgũcokera maandĩko macio wega nĩgetha magũtonye wega mũraika ũcio nake Jehova rĩrĩa amũkĩrire igongona rĩa Daudi tondũ arũthĩrĩirie ngoro thĩinĩ meciria-inĩ ma Daudi akĩra mũraika ũcio rĩu cokia rũhiũ njora
muraika wa Ngai agikanio ruhiu rugicokio njora na gikuo gigithira kiria giathiriirio Jerusalemu kiria giathiriirio bururi-ini ucio wa Isiraeli kiria giathiriirio kinini anake na iretu ni tondu wa Ngai kwamukira igongona ria muthamaki magongona maria mararutwo ni athuri na atumia na anake na iretu umuthi o matingihutia ngoro ya Ngai tondu maihurite ohinga maihurite rumena maihurite kwiyenda maihurite gwitugiria no igongona riria rirutwo rihutie ngoro ya Ngai rihutie Ngai uyu wonaga hitho-ini thina uria uri kuo bururi-ini uyu ni uguthira uru uria uri kuo bururi-ini uyu ni uguthira na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mihianano na makorwo ti andu a minua iri makorwo ti andu a gwikirira nda ciao tari Ngai makorwo ni Ngai wa iguru maratungata thiini wa ritwa ria Jesu ngwaria na thinjiri Ngai othe handu mari aria mathuritwo ni Ngai na makamurwo na magaitiririo maguta meruo we thuritwo mahinda-ini ma marigiririo na ugetwo ni Ngai coka keheri-ini uthii uturie maru maku wire Ngai agwitikirie gutaukwo na kumenya ni ihinda ririko turi na tumenye ni igongona ririko tubatie ni kurutira bururi witu ti magongona uguo na ti igongona uguo ti igongona ria andu gakundi fulani ni igongona ria bururi mugima na igongona ria bururi mugima rirutwo ni muthamaki oimiranitie ngoro na Ngai ehereria andu ake thina ehereria andu ake king'uki ehereria andu ake kirumi nake Gadi uria wiho mahinda-ini maya aririe muthamaki na ciugo cia uhoreri na ciugo cia ugi atekumuhithira erwo ni ihinda ria kwinyihiria Ngai ni ihinda ria guturia maru maku wathekere mugambo kuma matu-ini ni ihinda ria kwambata kuria kirima-ini tuthie tuthaithe Ngai ni ihinda ria guthie githaka-ini kiria kia mundu uria gwitwo Orinani Mujebuthi na ndugetikire indo cia kuheo ruta thogora wa indo ciaku muthamaki witu nigetha uteithie Ngai wa iguru na nigetha riri muthamaki murimu uyu tuike wa guthengio uguo niguo Daudi ekire na riu nirio igongona ria mbere riria Daudi arutire ria gutuma murimu thenge thiini wa bururi wa Isiraeli. Ngai akurathime wewe na matu ma kuigua wewe na maitho ma kuonona witaukwo na wimenye tumenye magongona maria mararutwo kana ni marakenia Ngai kana marakenia ikundi fulani na dina kigweta ni gikundi kiriku ona ni kuri igongona nguruta ta muthinjiri Ngai wa kigongona gia Theophilus Church na ndigacirithirio ni mundu tondu na nie manyu ndiramucirithiria tutingirumirira Ngai cia mundu umwe tukurumirira Ngai wa iguru Ngai mwihokeku Ngai muthingu Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na andu a Ngai mutikae kuguoyohio andu a Ngai mutikae kuiyurwo ni maenda ona Daudi ni aroiga ni atigagira guthie kuria Gibeoni tondu ni atigagira muraika uyu wa Ngai ni amenyaga Gibeoni gwi kigongona no akimenya wona ndorira kuria Gibeoni ndiekorwo nginyite itanyitukitio ni muraika uyu wa Ngai o hari uria barariria Ngai waku moko wire Ngai ni ukwenda kuhe roho wa ugi na roho wa utauku nigetha ukurane kana magongona maria mararutwo ni makugocithia Ngai wa iguru kana ni makumunyararithia akorwo ni makumunyararithia kirumi no gikuoneka thiini wa thi kirumi no gikuoneka thiini wa bururi akorwo ni makumuconorithia aria mehumbite magongona ma no meguconorithio ni Ngai hamwe na nyumba ciao na hinya wa Ngai witu no ukuonekana. Danieli akiuga ni kaba gukua gukira kuinamirira mihianano ni kaba guthira ni kaba gukua ni kaba guthira gukira kuinamirira mihianano na Ngai witu arohe wogoci maundu-ini mothe no tugathie na mbere no horo wa Daudi tuigue uhoro wa magongona maya na tuigue uria Ngai arenda Ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega twagutia muno ni tondu wi Ngai na wi muiguatha twakunenehia ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku ni thengio ni gutuma tutaukwo ati thino tuturaga ni ri kiagago ni thengio ni gutuma tutaukwo ati andu aria mena migambo ya maguta maikaire njira-ini nigetha matuhitithie na mahitithie andu njira ya iguru tutigithukanie na andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni gutumenyithia kiugo giaku thiini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere 21 twataukwo na twathoma Ngai kigongona kia matu-ini ati Daudi igongona riake rietikirika muraika no ruhia cokirie njora Jehova akiguthukira muraika akimwira tiga ruhiu rugicokio njora uhoro wa kuninanwo ugithira uhoro wa murimu ugithira uhoro wa mathina maria mari kuo magithira ni tondu wa igongona ria muthamaki gwitikirwo muthamaki ni etikirire kwinyihia na agitikira gugwathikira ni etikirire kwaura githii giake gia uthamaki akihumba nguo
thithi na nguo magigi akihumba nguo ya ikonia ni tondu wa kwinyihia. Ngai uyu ni ndagutia hwaini mwega ni tondu wa magongona maria turarutirwo. Mangi ni magongona me thithi, mangi ni magongona me magigi, mangi ni magongona mohoi wa mihianano, no ni twetigithukania namo. Na ndarugama ithenya-ini mwanya-ini thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya ngiharagania na ngiregana magongona maria mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli. Ndaregana namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jehova waninire anabii a Baali aria mari mbere ya Elijah. Ni ngugutia ni ngugukumia tondu nducenjetie na ndugarurukite. Haruruka narua na mituki Mwathani, wonie andu aku, wire andu aku, urute andu aku, na nigetha mataukwo ni Ngai uria turaria uhoro wake. Uka nigetha wigocithie, uka nigetha wionanie. Magongona mangi marutitwo me thithi, magongona mangi marutitwo me giko, magongona mangi marutitwo matangigutiithia, no ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ni wamukirire igongona ria Daudi, ukiamukira igongona ria muthamaki. Murimu ukininwo bururi, thina ugithira bururi-ini uyu, naruo ruhio ruri rocomoretwo rwa kuninana. We Ngai muthamaki wa thamaki, ugituma rucokio njora, murimu wa kuninana, thina uria wari kuo githira, ruhio rwa kuninana rugithengio ni tondu wa muthamaki kwinyihia. Ni twarega kuhenio magongona matarakugocithia, ni twaregana namo. Twahanda igongona ria thakame riria rirarutirwo mutharaba iguru muthenya barigici. Haruruka rwirire andu aku tondu ni megutahwo meciria. Muini wa rwimbo agiteithio ni Ngai akiuga muoroto wa andu aya ni kuhitithia andu njira ya iguru. We muthamaki ndukae gukira, tukiriraga na tugigwitaga, tugiguthaithaga ni tondu ni uritha. Uka nigetha wigocithie bururi-ini uyu Mwathani, uka nigetha wionanie Ngai. Akorwo niwe Ngai ri, hakorwo niwe njira ri, ukong'auranie Ngai ici, ukong'auranie magongona maya, ukomathengie. Wonanie igongona riaku ria kugurara kwa mbari ya Jusufu riria rirarutirwo muthenya barigici. Uka nigetha wigocithie. Thengia kiria githahu bururi-ini witu, thengia mihianano bururi-ini witu, tuthengerie mihianano Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uka nigetha wionanie bururi-ini uyu. Ni wega Ngai muthamaki wa thamaki, ni wega we Ngai uyu irwo ni tha. Eheria roho wa guoya thiini witu, eheria roho wa guoya thiini wa thinjiri Ngai yaku. Reke marie mugambo umwe, reke marie kiugo kimwe kiria gituragia bururi muoyo, kiria gituragia mundu muoyo, nigetha maundu magitukorete matikweherio na thakame ya mburi, mekweherio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Matikweherio ni thakame ya ndirahugi ona kana ya ndutura, matikweherio ni thakame ya thenge, matikweherio ni thakame ya ng'ombe, ya mori kana ndegwa. Thakame yaku ni tuiganite we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Otaguo warwiriire andu aku atene, ukorwirire bururi uyu. Ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini ta muthinjiri Ngai, ngiregana na magongona mothe mohoi wa mihianano, ngiregana na thakame ya ciana ititwo bururi-ini uyu, ngiregana na magongona marutitwo rungu rwa iria, magongona marutitwo matura-ini matiganite. Ngihanda igongona ria Ngai mutura muoyo, igongona rigwitikirika na igongona rigukinyirira iguru na mutarariko mwega, rigutuma thina uyu tuthengere. Muthamaki munene wa nene, uka nigetha wionanie bururi uyu. Tutikoinamirira mihianano ithui, tutikohoya Ngai cia ndira, tutikohoya Ngai cia mihiriga, tutikohoya Ngai cia unduire, tukohoya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na niwe tugwitikia na niwe tukuinamirira. Uka Jesu muru wa Ngai nigetha wike maundu manene ma kwionania. Twi moko-ini maku, twi moko-ini maku, bururi uyu moko-ini maku. Nduri moko-ini ma hoi mihianano, nduri moko-ini ma saitani, nduri moko-ini ma gonaraguri. Bururi uyu moko-ini maku Ngai. Uka nigetha urute wira hamwe na ithui, uka nigetha wigocithie, uka nigetha wionanie. Ngai kigongona kia matu-ini, marima maria menjetwo makuhingithia andu aku, makuhingithia kigongona giaku, aria mamenjete nio mekurika thiini wamo.
magakororoka nio mekurika thiini wamo ithuki iria maigite nio mekuhingwo nicio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũka wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie mũthamaki wa thamaki. Angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ, atumia makarutĩrwo magongona me thithi. Thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũre bũrũri. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Wewe Ngai, wewe hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona me thithi. Tũrekere no tuohere, no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Ngai tũteithie na ũke wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Twetiganĩria moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonokio iga thutha wakwa, Ngai ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe, ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe. Nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndetĩkia na ndacokia ngatho, ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ Mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane, ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Rũciũ mũgoka mwĩharĩirie na mũgoka mwĩharĩirie kwaria magongona marĩa ũrutĩirwo me thithi, nĩgetha tũmabreakĩre haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wateithio kũbreak igongona rĩu. Rũciũ nĩ tũgakorwo na mahoya mathaa manyinyi nĩ ũndũ wa kũbreak magongona marĩa atumia marutĩirwo, magongona marĩa airĩtu marutĩirwo, magongona marĩa anake marutĩirwo me thithi, arĩa megwĩtĩkĩra kũhũndũka na kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Jesu witũ. Nĩ tũgakorwo na mahoya mũthenya wa rũciũ. Ngai atũteithia o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na Ngai etĩkĩria. God bless you. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na mũtũũrie kiugo-inĩ gĩake. Amen. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe, nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no ũmwe wĩkĩte, na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgoci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra,
ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndaheo goci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.